te megi muturire witu tugithondeka muno muno ni ndo wa mbeu njithi itu yakorwo igikimenya une tuguikara tondu maundu ni maingi ndagika ino horo wigie ukinyaniria ni ukoretwo kirehe maundu makorwo makiri maingi na ndo wakora the youth aitu makoragwo mixed up here and there. Oh yes, and that is why we have this special guest today. Auntie Truphena, how are you? Ndumwega muno. Muthi ndeigua ngata muraria githungu no ni ngwaria gikuyu. Tokururia. No kururia. Kidogo tu. Yes. Karibu sana. Oh yes. Thank you na ndakena ni guka. Na giumite okuria Nips College. Ndagioka ndengerete nginya ndakinya guku. Na ndakigeithia arumiriria kwa muno na ndamera mathina mbere na ku follow Facebook na TikTok otugithia na mbere. Eni. Na ndo nakiurirwo we. Acha dinaurirwo no buraka ikuo ikuo no haria ndakiria bahati uguo ndi sawa. Oh yes. Gore turaciuria kuma last time cia korirwo igitigarana iria cicukite nginya ndagika ino na turacimukira kwetukira 20014 ngetha at least tugikorwo tugiteithia mbeu njithi anake na airetu aitu ngetha tukimonire gacira karia maukigerera na uria makorwo magisolve kana makorwo makirwo na maundu maria maracemania namo. Ciuria ni nyingi muno kuma hindi wengi na iria ciukite nginya muthenya wa umuthi na gore tujie na kiuria kia hogo kia muire turauga atiriri arari na serious relationship ni ari na ndogo ino ni akoretwo menyitete na urito muno mwaka muhituku no akauga ati mwanake wake ri ni anjirie kuona kairetu kage kana manjirie ndogo na muiretu ungi amuhorera thimu ndaroya ageria kumutumanira ondaracukia nginya thimu ciake ona ari natuma matira muigwa agacoka akauga ati ni athire atamwirite akimukora gwake mucii mena the new girlfriend na akimwira ati uyu ni mwendo wako wa ndagika ino rwana uri atiriri ndire nginya wira muritu cio ndari wira akoria kana should I fight for this love. Haha ri undu ni muthiru tondu ru ungirona muiretu uyu ri muiretu relationship ino reke tuge ni tathiru kana iharia ta deathbed iharia gitanda irakua tondu ungirona mwanake uyu already ena muiretu ungi na hindi ria muiretu athire kwa mwanake uyu ri mwanake agi confirm na akikimuona na girlfriend na agi confirm uyo niwe girlfriend yakwa koguo ni kuonania atiriri mwanake uyu ri ni athiite na mbere na muturire wake na kwa njira nguhiri muiritu amenye ndarendwo ni mwanake uyu na mwanake uyu ri ndari interested na relationship yake na muiritu uyu iyo ni reality ndito muno kana ni kumenya kurito muno no uguo no gwa kubatareke atia amenye na ningi ungikona waingira relationship thimu itiroyo message citira cokio iyo ni red flag koguo haha mwanake ha muiritu onire thimu itiroyo message itira cokio ri gitumi giecirie nginya guthii gwake ri gwiciria ni akionire okiriendaga gwika atia okiriendaga kuona na riu abataire kuhe mwanake space na oe mirigo yake njugaga atiriri oganie you pack your feelings upack love yaku woe mirigo yaku yothe ya wendo ya feelings iria urari nacio na kwirutira kuria urari nacio thiini wa relationship ino ume uthie nigetha utige kuoneka tori gathukia no ni kwenda kwira muiritu uyu atiriri ndanamenwo ni mwanake uyu kana ndanatigwo ni mwanake uyu tondu ni muiritu muru kana tondu ni muiritu utari na kihariro no watigwo ni mwanake uyu tondu mwanake uyu ni arathurire kumutiga na ndangihota ku force choices cia mundu koguo no muiritu wa bata otore ari relationship ino etanajia na no muiritu wa magegania no ru mahitia maria ngika ni kwanjiriria kuruirira wendo hatari tondu na tondu arakiuga ati aruirire wendo ri wiha mwanake ndari na wendo wake mwanake na muiritu na muiritu ungi ni atigane nake no amenye athio na mbere na muturire o ni akuona mundu ungi ukumwenda na ndakamutiga. Okay. Yes. All right. Mundu rauga ndikana mwanake muiritu ndugite kana mwanake kana muiritu rauga ena thina aingira gitanda-ini siwezi toka kwa bed bila kumasturbate. I don't use my hands who ana force on my bed, please help me. Yeah. Kiuria giki wahianyo tugicoketie na ni turakiona youth ni kire na thina uyu na tugikiuga ni either ni mwanake kana muiritu ni njoketie kiuria giki muno na ni gwenda gucokera kwa njira nguhi uri ungika nigetha weherie masturbation. Undu wa mbere ni ati wambe umenye ni tabia mbaya
kana nĩ ũndũ mũru na ngwĩciria ona ũyũ twandĩkĩire rĩ already nĩ aramenya nĩ ũndũ mũru na nĩkĩo hihi arenda gũcenjia ũndũ wa kerĩ ambe eherere pornography na pornography hĩndĩ ĩyo ndataragĩria ndaugire atĩrĩ nĩ kuona mbica cia wagathoni o ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũciona noguo naguo mwĩrĩ waku ũrenda o maũndũ macio tondũ wekĩra ũndũ ũcio hakiri-inĩ na mind ĩgatiriga mwĩrĩ ũndũ ũcio ũngĩ naguo eherera pornography na gĩkĩro kĩigana ũna nĩ akweherera masturbation na gĩkĩro kĩigana ũna ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo rĩ eke exercises na nĩ ndacokerire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngiuga atĩrĩrĩ mĩtugo ĩno ndĩrutagwo nĩ mũndũ mũhũtu ĩrutagwo nĩ mũndũ mũhũnu rĩu koguo rĩ energy ĩno enayo hihi aingĩra gĩtanda-inĩ ageka masturbation rĩ energy ĩyo hihi angĩamba gwĩka exercises akorwo nĩ agũthiĩte walk clock akorwo nĩ agũthiĩte press ups akĩingĩra ũrĩrĩ rĩ agũkorwo e mũnogu na energy ĩrĩa angĩahũthĩra rĩ nĩwona nĩ amĩhũthĩrire o tene na ũndũ ũngĩ rĩu koguo rĩ nĩ akũnyihanyihia na gĩkĩro kĩnene mũno ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ume nja athiĩ acemanie na andũ okorwo mũyuthi tũtiramenya kana nĩ athomaga mathaa maya ya concentrate muno no ũndũ ũrĩa areka okorwo nĩ kabiacara arutaga a concentrate muno nako no ũndũ wa mbere amenye o ũrĩa ndĩmeraga atĩ ena hinya igũrũ rĩa behavior no kana he has power over the behavior na nĩ agũtiga. Alright. Okay, tuko tukicokereria na kiuria gya kuikorwo na kiuria ukwenda uko geteithio ni Auntie Truphena na baitu SMS ni 20014 no korwo kimunyita thini wa ginya thini wa account ciake turikani account yako account yakwa ya Facebook ni Auntie Truphena mathina mbere na kunumirira kana kunifollow kuu nikuo wona ndakuona ndiri hindi igino wa kiuria kia mundu na no tugagithoma haha kana ona no njokie kuria kungi nakuo kuria ngoragwo ndi very active ni TikTok ni njaragia maundu maingi itari muthimire handu na hau no twaranirie wega ona ni thiaga live koguo uthii uni follow ona ku TikTok na ninge no magithie Twitter na magithie social media ciakwa ciothe njitagwo Auntie Truphena. Alright. Tuko tugicoka thutha kahinda gatari kuraya mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi aiwe ni nandhuo message ciothe ni ciakwa ai karike wake noguo nginya ukaria giikamba eka ngotabie mbona nendete Mombasa holiday we ndigithia njira niki ta imagine ndaigirira ngiri ĩmwe na ndumuloto ndehotanira ngiri magana macio au ngiri magana 3 Riu no ihotanire kuma 10,000 kinyagia 300,000 dakika eno uraigira M-Pesa ugekira paybill number 919155 account ugekira kameme nayo amount na shilingi 50 uthie nginya ngiri ĩmwe muthako uyu ni muhitakire BCLB na ndutakirite guthako ni mundu wa thĩ mwaka 18. Alright, tukicokeria mitambo-ini ya kameme kayo kameginya bego menyithia ati ugikona ndakona kwenda skiza tune thini wa thimu yaku kaundu ni kahuthu muno kwandika SMS wandike WW for wahianyo korwo gituma kuri 23175 wandike W kana W utuma kuri 23175 he makinya okorwo gitumirwo thini wa thimu yaku wona wa marumirira ni okorwo kiamukirero gabiru wega thini wa thimu yaku Mwigaliko wa kameme kayo ka muingi iharo-ini Yita! Ahlan wa sahlan na ujitikirie kunyitio geni kwa moyo mkunjufu kumejithia gutarie kimathako narua gitagwo Super Sub Washington Gathikimondo aka Wakasungula muri turorete kana ukite mweri wena ni gubangitwo mbitika cia mubira wa volleyball guko bururi-ini iria gathakirwo kuria kiharo-ini kia Gymnasium Kasarani kuria kambuni ya Kenya Pipeline Company yo KPC murugamĩrĩri munene wake Odaina Kirwa oigĩte atĩ nĩ meharĩirie nĩ ũndũ wa mbĩtĩka ici iria igũteithĩrĩria haraya kũnyitithania kambuni icio cierĩ na kĩama kĩrĩa kĩnyabaraga na gũtongoria mũbira wa volleyball gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo gĩa Kenya Volleyball Federation KVF rĩrĩa mbĩtĩka icio igakorwo igĩthakwo. Actually, it's like another national event, but we're also looking at aspects of mentorship and bringing the young teams who will be participating as part of looking to the future of sporting in Kenya. O president wa kĩama gĩkĩ kĩnyabaraga na gũtongoria mũbira wa volleyball nĩkĩo Kenya Volleyball Federation Charles Daberi oigĩte atĩ mũbira ũyũ na mathako maya megũka kũrehe timu ici hamwe na kuona atĩ nĩ makũria mbeũ njĩthĩ mwena wa anake na airĩtu arĩa merutĩire gũthaka gabira gaka ga volleyball gũkũ bũrũri-inĩ. We are very, very happy to team up with them and we will do our best as a federation to afford them as much visibility as possible. We have organized our technical
na giruge mwe kwemwe ginya kuraraya ni ate Jude Bellingham gwemi gothi wa bũrũri wa Ngeretha nĩo Three Lions thaka kũrĩa kĩrabu kĩa Real Madrid bao yake ya ndagĩka cia kuongererwo cia FIFA cia thira magĩthaka na bũrũri wa Belgium mũbira wa kĩũrata ũraigananirie maũndũ bao ĩrĩa arabungire ndagĩka ya 95 mũbira ũyũ ũrathire draw wa bao 2-2 kũrĩ Estonia arabungire bao ya mbere akĩbungira Ngeretha na penalty na Belgium arabungirwo nĩ Tielemans ndagĩka 11 na ndagĩka 16 mũbira ũyũ nĩ ũtũmĩte ngũthi nyingĩ thĩinĩ wa thĩ ithiĩ na mbere na kwĩra kocha Southgate rĩu ndarĩ na kĩgwatio angĩremwo nĩ kũhota mbĩtĩka cia Euro 2024 agĩthaka atarĩ na ngũthi ciake igĩrĩ Gwimiti Palma na oho Harry Kane gũthaka na Brazil matarĩ na athaki acio Gwimi Ng'ũ na kũhotwo bao 1-0 na gũthiĩ draw na Belgium iria citimũ iria njega mũno thĩinĩ wa thĩ cia mũbira wa magũrũ ndakoherwo na nĩ kaũndũ gatagakorwo gakiuma hakiri-inĩ cia andũ aingĩ yitsa ũũ nĩguo gũtariĩ kĩmwĩgarĩko niĩ njĩtagwo Super Sub Washington Gabũkĩmondo aka Wakasungula yitsa kameme kayo ka mũingĩ tũtioyaga mathako na ithako kameme kayo ka mũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Kagari 92.3 FM kameme kayo ka mũingĩ. Alright, tukicokereria na Auntie Truphena na kiuria gĩaku kwetukira 20014 na mitambo-inĩ yothe yake Facebook, TikTok, Auntie Truphena wana search ni ukoro kimuona na mitambo-inĩ wa Kameme FM official ukoro kiuria gĩaku kĩrĩa ũngĩenda korwo gĩgũcokeria kaũndũ kana gũthumbũra mũno kwa jata mbeũ njĩthĩ mwanake mũirĩtu kaũndũ kũ kana gũthumbũra Auntie hana getha korwo agĩgũcokeria kana korwo gũteithĩrĩria na kuonia gacĩra arĩa kũgera na mũtũrĩre waku ũkorwo gĩikara wega. Auntie tuna kiuria kĩa andĩkĩte na gĩthũngũ no ngũgeria gũgĩtaũra thome na gĩkũyũ nĩ mwanake wa mĩaka 20 na na rĩu atĩ kĩga gĩake nĩ kĩnini mũno arahoya ũteithio. Okay, kiuria gĩkĩ rĩ harĩ maũndũ merĩ ingĩenda kũmenya kana mwanake ũyũ tũngĩenda amenye. Wa mbere rĩ kĩga gĩkĩ gĩake rĩ nĩ kĩnini kũringana na ũrĩa arecirĩria kana hihi nĩ kĩnini kũringana na reality. Ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ mwanake ũyũ rĩ no akorwo hihi we niwe ureciria kana hihi akorwo esteem yake ithi na mundu onaga kindu uri arenda gukiona taru ingikorwo nyumba eno ndirenda kuona ya black tondu ni njugite andu aingi kana hihi no konia kiguite story cia andu makiuga uri andu makoragwo mari anene ri hihi akiri-ini ciake ri ageciria atiriri tondu na ni arakioneka ni mwanake o munini ageciria ati ona akiagirirwo ni gukorwo eno nene fulani kugo ni ngwenda kumuria atiriri undu uyu ri ni uri ureciriria tondu niwe korwo ri psychological undu wake ri no akorwo ari reality akorwo nima uguo niguo ahana na nakerika riri aingi ni marathie mundu akambiriria kunyua dawa ati anga nigetha nene he anga ki o undu ri hihi ngienda kumukania ndagatengerere dawa kugo undu wa mbere ambe amenye kana niguo areciriria hihi ni ureiguaga story ingi ningi kiuria giki ni ndiracemania nakio na yuthi muno ari atige ukona ringi tondu ni atigwo ni kairitu ri kaitu tondu ni kaenda kumuturithia ri gakamwirania ciugo gakamwira we no hana uguo koragwo wi munini muno no nona aramwira uguo tondu ni ena ruo kugo ni kwiriwerirwo kana nima haya angikorwo nima ndagereirwo ni kwasiumu nima ate ni munini mundu uri obataire kumwira kana ni munini kana ti munini ni ndagitari witagwo gynecologist ku nikuo abataire guthie arorwo na amenyeke no ningienda kumu discourage muno ndageciria ati kunyua dawa hihi ate nigetha nenehe na ndagecirie guthira njira ingi uguo iria cikiragwo iria irerwo ni technology ni athie kwa ndagitari gynecologist ucio no kumwira na hi gynecologist ucio ri no eke atia no amuteithie. Okay. Acokia kiuri tondu na ni acokereria na SMS ingi owe augati ni akura ni quality horegie akugite am ready to risk hata kama na hizi dawa za kuuzwa za kuenlarge kino amucokeria ndakagerie tondu ndigwiciria kwi dawa inene hagia na hii utaroria mwanake wa gifatara no awonire kuri ndagitari muthomeru gynecologist athie kwa gaina ucio no ungimuteithia no ndageciria ati no athie over the counter hihi agire dawa kana agire iriku kana iriku all right
he mundu rauga no miaka 24 I'm 24 years elder brother kana muru wa nyina uria mukuru kuri we ni ahurukire mwaka muhituku na nginya muthenya wa umuthi aigua akuite ngoro ogia fiu tulikuwa very close na yeye na ndahona nginya muthenya wa umuthi ona ndetikia ati ni athire aruli wekatia riu nake ringu ni kwenda kwaria uhoro wa mundu mukuire itondu ona hindu ingi no tuoritio no uhoro wa gikuo ti uhoro munini undu wa mbere ni ati abetikire brother yake ni akuire no nginya witikire no menye riu mundu egukua ndacokaga na mundu egukua ni athie ni gwitikira gukoragwo kwina ruo muno no nginya wa mbere etikire haya undu cio ngi naguo etikira ri etikire feelings iria ciroka na gwitikira ku feelings ici ni hakoragwo na marakara hari andu marakaraga ati hi mundu wao ni akuire itha makarakara to ni amatigire kana makarakarira Ngai hena feelings ingi cia sadness ki hakingi muno kitangimenyeka uria kihana etikire feelings icio ciothe etikire kumuni brother yake etikire kumuiguira ruo ningi eka guo ri accept feelings ici no etikire guciaria aciaririe either murata wake wa hakuhi kana mundu wa family kana athie kwi mutarani aciarie nigetha ciume kiongo na ciume ngoro cimweherere undu uri ungi ndagagiture o hau no nginya atue itua ria kuhona mundu wothe mukuire ona ungikara nyumba uikare nginya mieri iri ndungiteithia tondu gutiri undu ugacenjia na turonire story girathiaga mutumia umwe wakurirwo ni mwana araikarire mieri iri kwihingira atari uma no nducio ni dangerous muno tondu ona no ugurukire kuo kana uthuke kimeciria koguo at one point wona we wathie steps icio rudatariria no nginya utue itua ria kuhona na watu itua ria kuhona ri ru ukimenya no nginya umenye uria uguthi na mbere na muturire wambiririe gu connect na arata aku tondu kaingi mundu egukwirwo ni ikaraga kokuni-ini yake nduri na arata nduri na ki okorwo ni wira araruta gacokererie okorwo ni guthoma arathoma gacokererie mathomo acokererie muturire tondu muturire no nginya uthie na mbere na muturire urathi na mbere na andu aria me muoyo na riu koguo tondu e muoyo ri no nginya agithie na mbere na ki na muturire hihi arumirira makinya macio ni akuhona ngoro na ihenya. Okay. Alright, kuririkania namba itu SMS ni 20014 kiuria giethe ungikorwo ina kio mitambo-ini ya ukinyaniria no ukorwo search Auntie Truphena ni ukorwo kimunyita mitambo-ini wa Facebook na TikTok no ukorwo gikia kiuria giaku o giothe mitambo-ini ya ukinyaniria mwena uyu gikameme FM official no ukorwo gitwikiria kiuria giaku tha ukorwo giteithio ni Auntie Truphena he mundu rauga ati hi auntie I have a girlfriend nimemwacha na 1 year gucio ni ukoro wao matigana na mwaka umwe na ndimwendete muno no thina we aha hindi ciothe ona igicemania na muiretu ungi kana thikwari na muiretu ungi yonaga uthio wake shida inaweza kuwa pia ni imagination pekee athi kwaria na mundu ungi akona uthio wa bebe yake ucio anga wendo no akingiha tondu ni kuona ucio no amata tondu ariri gwiciria ni uria kwiragwo ati ona andu onago we gwiciria wendo ungituiria wendo ni mweru na ningi wendo uyu naguo ni ukoragwo tahana wendo ugakorwo ri obsession na ungikenda kumenya mundu ni obsessed kana mundu no wagirirwo ni kwenda mundu no ndubataire kumuigwatira iyo ni obsession na nikionaga ringi ona wathi na kuria ugakora ringi mundu ukaigwa kiuga ati ona nginya karamu gaka ukaigwa kiuga atiriri my girlfriend ri endete bairu cia red athi farafara ri akauga my girlfriend ri akiraga fara wega yani oharia arathi ri arathi akamuona iyo ni obsession ni kwenda kwira mwana kio atiriri ecirie kana ethiini wa wendo kana hihi ni kumwigwatira amwigwatirite ni kuonania wendo ungithii uguo uthire tondu kila kundu arathi akamuona amenye kana no ahote ku overcome break up iyo kana no ahote gutigana nake ni kwenda ecokere na ngiko ni kwenda ri amwende no ikare flexible tondu wendo wa mani uri freedom gitumi kione muiretu wake hari iritu aria ngiri ni kuonania wendo uyu ni wa kwigwatira muno makiria na ni araumatiriria na hii ni atigite gutura muturire wake aratura wa muiretu niki aramuona handu akinya akamuona handu athie akamuona o mundu ariria koguo amenya kana ni atiganire na muturire wake akianjia gutura wa muiretu kana
wendo fiu no ama kiu ni kiuria afataire gwicokeria tondu ni na ni ndakimaka tondu no akigwa akiona Wanjiku arakiona ucio no thio wa bebe yake ana anyangwa ko no bibi yake ari ndukaine kwenderio ni mutumia kona ni bebe yake redia nakona no yeng wake. Alright, tuko tukicokeria thutha kahinda gatari kuraya. Auntie Truphena nĩ tuna kioko studio cia Kameme Kayukamu gikiuria giaku o giothe tikire kwetu kira 20014 odo mune mitambo-ini ya ukinyaneria Kameme FM official Auntie Truphena haria Facebook odo muna TikTok kiuria giaku o giothe tuko tugicokia thutha wa kahinda gatari kuraya. No nyambe ngũririkanie wera batara ukorwo wina mbia bahati yaku ne kinyete tondu rabatara guthaka quick box ukorwo kihotanira nginya milioni 2 papo hapo urabatara ukorwo gicangura box kana ithandũkũ o rimwe tu gatagati kana bemwe nginya namba 6 ukorwo gutuma kuri 23656 uguthaka na ciringi 30 peke yake nigetha mita 2 kana milioni 2 ituike ciaku papo hapo ndu muhuthu muno nducagure box imwe gatagati kemwe nginya 6 utume kuri 23656 uthake na ciringi 30 uingire thiini wa ukorwo wi millionaire wa 2 million Kenya shillings just like that. Udirikane ni 23656 nigetha ukorwo kiinukia nginya 2 million Kenya shillings. Nitunashoka rigi thutha wa kahinda gatari kuraya. Gloria tumenya Junior nigiria bao huri ima tumenya Junior ni arathaka wega muno umuthi no gugikungwira nakuo kwihura maniuru wathimura ona ku high five ihinda riri kwina heho ciana ni kugwatania mirimu mingi ta homa nie ndire na wasiwasi ithe tutumagira thabuni wa Dettol ati urauga atia Dettol ni njega muno iruaga na germs iria cirehaga mirimu makiria maigana rimwe Junior thambaga na thabuni wa Dettol maguthaka mubira niguo ndakagwatwo ni murimu haya niguo ona nie ndingitigwo thutha ambĩrĩria gũtũmĩra thabuni wa Dettol ũmũthĩ. Dettol Sure. Nimesoda. Wahura ruthia njeki atia kayutari kanyamo muhuko. We farafaria o riu ucagure namba imwe ya munyaka gatagati ka namba imwe nginya 6 utume kuri 23656 no thake na ciringi 30 we hotanira ciringi milioni ici rorajira itanaganda milioni 2 irugamite ka ondo muhuthu nita kufucia kwa ritho cagura box ya munyaka gatagati ka imwe nginya 6 utume kuri 23656 no thake na ciringi 30 milioni 2 cituike ciaku hau quick box 23656 yokete gukwamura uige mathina ma mbeca thi o uri urathaka maita maingi noguo meke yaku ya guikia mita 2 muhuko irongerereka. Mchezo huu umeidhinishwa na BCLB na hauruhusiwi kabisa kwa walio na umri wa chini ya miaka 18. Nĩ thaa 11 na ndagĩka 44 Mathaa ukimenyithio ni thirikari ya Kiambu County itongoretwo ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni kumenyithia ene broti aria matarihite marihi ma tiri na ng'undu ati ni maraheo 100% waiver ya ndoco cia magoti maria matarihite o nginya mwisho wa mweri wa gatatu. Nigetha urekerwo ndoco eno ene broti no nginya marihi ma ng'undu na tiri o ta uria mendekithitio ni watho. Marihi ni kugerera bank account ya sub county kana kugerera county government pay bill neyo 868222. Ohoro makiria no hure hotline 0103 000 Wimbo rwa ithaa rĩrĩ. Sikia Sarafina hiyo Nenda dire moshera Bambaruru Mombasa Geshemania na manake weta kwa misi Kerugamo kwera ndonge mwezi githia woi Eshiretia tendeka iretu kamoideramu Eshiretia tendeka iretu kamoideramu Hamisi direka iretu kamoideramu Hamisi demoge koyo na nejoe wendo none thakame Chito sheiguana we Hamisi Nane kio ntugaga wendo nole mehaka Nole alake Wile tumwewe tagoe Mudhani domsa Niwe wato Mire niemenyane na misi Totiete Wina Mombasa Twete tondashi Ya mugithi Etangoretio ni maite salim Ya mugithi Etangoretio ni maite salim Hamisi Dire
kaire tu kamuithera Hamisi demoge koyo na njoe wendo none thakame Chito sheiguana we Hamisi Nane kio njugaga wendo ndole mihaka Ereguira Sarafina Salimero arogame Odio wake Hamisio kianjia gukeka keka Tugeciria mwana kio ciara kenione rwimbo Githenenie Hamisio nire na kigwananie Githenenie Hamisio nire na kigwananie Hamisi nire kaire tu kamuitheramu Hamisi demoge koyo na njoe wendo none thakame Chito sheiguana we Hamisi Nane kio njugaga wendo ndole mihaka Noigwa washira wa Dykes Ugeitheke muno Na Kauda Esmolvira Daikara the Hamisi agiokaria ndaikarete Akengeithia na githweringira mugucokia Akenjuria nikitekirete bui bui Kimwera ndire kaire tu kamuitheramu Kimwera ndire kaire tu kamuitheramu Hamisi ndire kaire tu kamuitheramu Hamisi demoge koyo na njoe wendo none thakame Chito sheiguana we Hamisi Nane kio njugaga wendo ndole mihaka Noigwa kiroma Ngaitheria Nyox Hamisi agituika uteithio wakwa Mombasa Etare thau egunagwo nĩ njĩra-inĩ ngĩgacoka Mombasa no nginya ngamucaria njokie guoko Hamisi nĩ mũndũ wa bata njokie guoko Hamisi nĩ mũndũ wa bata Hamisi ndire kaire tu kamuitheramu Hamisi ndĩmũgĩkũyũ na nĩnjũĩ wendo no nĩ thakame citũ ciaiguana we Hamisi na nĩkĩo njugaga wendo ndũrĩ mĩhaka Eria Subukia Geitharia Mwangi wa Ituru mũno na wa Msao Wainarima sikia hiyo Zero Wangaro Mangi Geitheka mũno Geitharia andũ a Keno Sarafina Salim, I tell you. Oh yes. From Subukia with love. Hamisi. Nowadays she's practicing nursing in the US of A. By the way, I see her there. Sarafina Salim. And by the way, she has a new song. Oh yes. Otikorolaga. Ena rubero chuano. Kete tigetu. Na ni undu wa githa. Ni undu wa mathahari amari. Na itire irakoma. Ni rukuritwa guthaka no mwali wa ithe witũ ũcio nĩ akĩina na mũgambo mwega. Oh yes. Kana tũrĩrwo na tũherio kĩbungo kĩu. Nĩ tũgũbanga ũhoro ũcio. Tũtwenjie rĩtwa. Okay, rĩtwa thief of something. Of something, but tũtikuga. For now. Yes. Tũracoka na Auntie Truphena. Sekendi cigana sekendi ithatũ tũcokererie. Oh yes. Alright, mitambo-inĩ ya Kameme kayo kama gĩtũgĩcokereria na kĩũria gĩaku kũhĩtũkĩra 20014 mitambo-inĩ ya ũkinyanĩria kũgerera Kameme FM official ndũmwe na Auntie Truphena mitambo-inĩ yake Facebook, TikTok yothe ona wa search Auntie Truphena nĩ ũkũmuona na Auntie he kaũndũ kwenda kũnjĩra kamũira ngũrĩtie kĩũria kĩa ha kĩũria gĩkĩ kĩa mwanake ũyũ ũkugĩte ũhoro wa kĩga gĩake nĩ kĩnini tugire nĩ mwanake nĩ mwanake arume matithiaga kwa Ngaina sorry arume mathiaga kwa mũndũ wĩtagwo andrologist andrologist na koguo angĩthiĩ thibitarĩ o ĩrĩkũ ona ici cia thirikari level 4
orie ndagitari wa arume kira giatuma ndimwire uhoro wa andrologist ri ni ati ni ndagitari uria ukoragwo na utaramu wa guthondeka ciiga cia arume. Okay. Na uria njugire athie kuri ndagitari muthomeru na athie thibitari ndagathie tukiriniki tutu twa kando athie kwi andrologist. Kugo ucio ni we ngaina waru ucio ni we ngaina ni kiro kwiragwo ndathio kwa ngaina no ngaina warume etagwo andrologist. Gynecologist ni rothondekaga atumia na iritu atumia kogo ni kore ginya arume kore andrologist, and I think there is also urologist. No jiraisio no ucio no arume aya toke kore ciuria au no wega kumenya tondu andu mawiciragia ngaina ri ona andu othe ona ngaina na kwira ncha very crucial kende ciria gutheria. Alright, takiuria kia muiretu wina miaka 21 arauga I'm 21 years old, ndageire na ndarekia college mweri muhituku mweri wa November, ndakeno ndakwa ina mieri 5 ithe wa mwana ndari wira na ndirona hena dalili ona hanini we gukorwo akigurira nginya mwana nguo nyina nake ndari mbeca no reciria ati ithe wa mwana nakagura nguo ngeretie gwetha wira nginya ndagikeno ukundu guothe ndire ndirona because I'm pregnant ona ndathi kuria wira ngerwo ndingihewa wira tondu ndina nda nginyete handu itareciretie no ngoro gikinya ndithi fiu na ndiramenya uria ngwika. Ni muiretu munini na ni aroneka ni akinyete mwico na agagikinya ni undu wa mathina maingi matiganite no ndikumwirira wira no ni ngwenda kumwira atiriri agerie tondu ithe wa mwana arauga ndarahota ndarona wira ri na ndeno yake ni ironeka no nini tondu arakiuga ni ya mieri 5 athio na mbere na gucaria wira na ithe wa mwana athi na mbere na gucaria wira na kenyina eharirie kumuteithia ndagakue ngoro tondu turagio ni kwihoka ndingenda akue ngoro tondu nona riu angembiriria kugia BP mwana ucio wake no akorwo na thina muno na no wake ona nginya urito wake no munini muno athie na mbere na kwitikia tondu na athio na mbere na gwitikia maundu no makwagira tondu thina uria munene ni anyitwo ni depression tondu angenyitwo ni depression ri ona andu aya othe mone wira na age mwana wega ri ni akaremwo ni kurera mwana wega ni undu wa kurwara kimeciria koguo athie na mbere na kugia na mwihoko ithe wa mwana athie na mbere na gucaria wira nake nyina wake aikare akimenyaga no amuteithie in case ithe angikorwo atari na ki atangikorwo onete wira no muno makiria agie na mwihoko. Okay. Hena kiuria kihana ota kiu no giki ni gikurakuru okay ni githiathiete mbere oira uga atiriri nilipata mtoto nikiwa 19 years agire mwana aremia wa miaka 19 uria wahaire mwana kana togire mwana nake aregire fio kundeithiriria na ngehitukire ihinda riu riothe ndio wiki na ndieciragia no nginya handu ndigire my mom uhoro kana wira uyu wothe niwe ndatigire uhoro wa kunderera mwana na kundeithia ona nginya na ciakwa cia muhuko nginya rira ndari thibitari riu ndagikeno mwana ni anenehete na mwanake mwene mwana kana ithe wa mwana aranjira tucokano nake no ndimwendete no ndararigwo my mom nene wa ndeithirie na ni amenyirete mwanake ndandeithirie ri uguthia atia I'm so confused na ndiramwenda ni undu wa uria atigire eka ona utukana ndimwendete ndaramwenda muiritu uyu ri ena aroria kiuria gacoka akeheanja tondu nona aheana ndeto icio ciothe ugatiriri ndiramwenda no ni ngwenda kumuria kiuria kamwira ndimucokerie angiko mwanake o ndamuteithire rita ria mbere hindi ria mubataraga ri niki kiratuma eciria amucokerera ni akumuteithia na ningi angiko relationship eno ndiathire na mbere hindi iyo ona thaici ndiguthie na mbere tondu he kire giatumire itigane na ningi mwanake uyu aroka hindi ria muiritu uyu ethegeire hindi ria ateithikire na hindi ria hihi atarenda uteithio wake ni ngwenda kwira muiritu uyu ino ni red flag na hihi maithori maria ririre atigwo ria mbere wona acokerera mwanake uyu akurira maita mangi maya Meri tondu ona kiuria kiu kuringana na uria wagithoma ri mwanake uyu ndaroka ateithie muiritu uyu tiati ni uteithio aramutwarira arenda macokanwo koguo ona kugia kana kangi ni raithi muno magiacokerere acoke umirie kana ne hacoke kana ne haningire acoke ruwa gutura hau githiururi ature hau githiururi miaka yothe koguo ni ngwenda kumwira atiriri ndabataire gucoka thiini wa relationship ino tondu wendo wa ma ni ndangiamuteire ningi ungiona
mundu tarateithia mwana wake thakame yake ni kuonania onake we mwene ndarä rä kå må teithia na hii no komå irä tuo nä kuona aronire maica make nä marathiä wega rä u koguo athaka kana gake rä gakuma andå harä kå o hau acoke ore rä ngä hagäega gatatå rä u nä å guo na nona nyina nä agå kinya handå akiremwo tondu mahitio na ti mahitia mahitia ni gucokera tondu akigikara agicokagera mahitia ri nyina no akiremwo. Yes. Alright, ndona tuna ndagika cia gucokia kiuria kimwe kana igire na wakamwire tureketie nyambe ngulirikanie wera fatara ukorwo wina mbeca bahati yaku ni ikinyite wera fatara no ukorwo gicagura the one box kana ithandu kurimwe gatagati kemwe nginya ithathatu ukorwo gituma 1 nginya 6 box iro kwenda ukorwo gituma kore 23656 wana weka uguo urathaka na ciringi 30 peke yake milioni na igwetereire uririkane ni gucagura gatagati kemwe nginya ithathatu ukorwo gituma kore 23656 milioni igire ni cigwetereire tudena ciuri igire tukorwo tukirora tureke mwe na ihenya tureke na kigiki haha oya rauga kihana kigi tukwambitie nakio nilikuwa na boyfriend no tugitigana na nginya mothe feelings itire ciehera ona hanini ndina boy yogi no dasha no rira twena kigoro ngiciria ohoro wa uria wa mbere and I still miss him nitafanya aje gwiciria uyu uri ni gutigana matiganire na ex wake na nini ndirera yuthi u tondu tikihiko-ini muri ndukanacokerere ex waku even if it's urgent ndukanacokerere ona ngiko ni emergency tidawa ndukanacokerere ex waku ona agent ona even if it's urgent ndukanageria kumucokerera tondu kiria kia breakire relationship ino no kirime break riki kiria kiratuma muiritu uyu ecirie horo wa mwana ke uri ari ni ati ndatiganire nake kimeciria na niguo ndaugire hindi yo ngi atiriri ungienda kurikania na break up na ihenya uririkane maundu mega maria mwana korwo na mo relationship ino yo no uririkane maundu moru koguo ni aririkane maundu moru maria mahanikire nigetha ahote gwika atia kumutiga no amucokerera akurira maithori mange ndiraigwa yuthi ikimeta premium tears na ringo character development yenge njuru muno all right ndagika ni imwe tu ndacokie kiuria giki ngoretwo nginywa njohi ningeretie gutiga piu no ni nemetwo nginya handu ngagia na gathitima I need help reke njokie kiuria kiuo na ihenya ni ndu wa mathaa koguo ni kuonania ni mundu addiction gathitima ri ni tremors ni andu arawonaga ringi wahe kindu makainaina moko guo acio niyo makona tremors undu wa mbere wa mundu uyu ringi enda amenye ni atiriri ena thina amenye na thina na acoke eherere triggers angiko gwake ni igite njohi kana hihi ni athiaga kuhanga utibesi icio cia njohi ambe atige guthie ku negiriririe muno nigetha ahote kuhona ona ningi eherere ndugu kaingi njohi ino ndinyuagwo ika itondu ni aroneka ni addicted few ni kiaragia na tuthitima inyuagwo hindi ria andu mari aingi koguo angeheranira na arata acio ni akuhota kweheranira na njohi no undu mwingi enda kumwira ni ati ni undu wa tuthitima tutu ena tuo agerie o uria ahota athie kuku kwa rehab kana muno no athie mathare ndiramwira athie mathare tondu ni muguruki no ni akuheo dawa iria cigutuma aga kunywa njohi ri ndakugia na tuthitima tu na njira nguhi cietagwo withdrawal symptoms. Yes. Madama ito ni marikia guthira na gwenda tuhe uria mundu agikunyita tafadhali ni manyite mathina mbere na kunumirira Facebook na majurie ciuria nyingi biu na mathina mbere na kuni follow TikTok na maiguo tari wakwa muingi muno utari mutengerie ona ningi nginya social media handles icio ingi ciothe akina Twitter ciothe nditaga Auntie Truphena reke tuonanire kuu. Thank you so much. Thank you.